Ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ hĩtũku, bamĩrĩ ĩno kuma mwena wa Ngeca Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na aikari a Kangaita makoretwo mambĩte hema rũĩ-inĩ rũrũ rwa Kĩringa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga magĩethana na mwĩrĩ wa ũmwe wao. Mũthĩ wa Kiumia, John Rimui hamwe na aruna ake makĩingĩra mbathi merekeire kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ndurumo-inĩ ĩno nĩguo mekenie. Marambĩrĩria kwĩbutĩra makĩbũranaga mbica, mwanake ũmwe arathiũrũrũka mwena wa ndurumo ũcio ũguo ũgwĩte, na mwanake ũcio ũgwĩte njuge nĩ kasini ya mũthuri wa maindota na kwao nĩ Limuru, na nĩkĩo tũkire twoka na aciari mamokire makĩnjoyaga mũrũri nĩgetha tũke tuone kana mwanake ũyũ wao nĩ ekũrutwa. No gĩkeno kĩao gĩgĩkinya mũthia thutha wa Rimui kũranga ihiga hĩndĩ ĩrĩa ahũragwo mbica na agĩtindirũka nginyagia maĩ-inĩ, na kuma na kwaga kwa mũndũ wĩna ũgĩ wa kũmũhonokia agĩtoberera maĩ-inĩ na kũũrĩra. Tũkĩte gũkũ gũcaria kĩmwana kĩranjĩta mama kĩrĩa kĩrarĩkire kũgĩa na mũtino mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ ĩno. Rĩrĩa tũranyitirwo nĩ riboti tũtirĩ rũngĩ tũrekire tũraire tũgĩũka, na kuma rũcinĩ nginya thaa ici tũtirĩ tũrahota kũmuona. Nginya thaa ici mwĩrĩ ũcio ũtĩrĩ ũrarutĩka tondũ ethambĩri arĩa maringĩra rũĩ-inĩ maruganĩre maramuona no matirabota kũmũruta. Ihinda-inĩ rĩrĩ bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na kĩgirĩko na kĩeha thutha wa kwaga ũteithio wa kũruta mwana wao ihinda rĩa thikũ igĩrĩ o nginya rĩrĩa mwĩrĩ wake ũrĩire maĩ-inĩ. Kwĩna anake erĩ o athatũ mageretie kũingĩra gũkũ rũĩ kũmũruta na marathambĩra makathi magakinya o barĩa arĩ, mageria kũmũruta akarema kuma makaumĩra, marathi magacukumwa nĩ maĩ makaumĩra, rĩu kwoguo ndarĩ ararutwa, kwoguo no gatweterere ũteithio ũngĩ kũrĩa ũngiuma. Makinya bau makabũrwa thutha nĩ ũndũ wa maĩ, kwoguo nĩ bandũ bariku, kwoguo nĩkĩo twĩ gũkũ tũkĩboya ũteithio ũrĩa mwanake ũyũ angiuma thĩinĩ wa rũĩ. Koguo tũngĩboya thirikari ya kaunti ũngĩkorwo mena professional divers no matethererie family ĩyo kũ retrieve mwĩrĩ wa mwana wao, na mangĩka ũguo no tũcokie ngatho mũno. Kũringana na aikari, ndurumo ĩno ĩrĩa ĩkoretwo arĩ kĩgucĩrio kĩa ũgendi ĩgarũrũkĩte na gũtuĩka kĩhumo kĩa ikuũ, rĩu makĩũria thirikari kũmĩirigĩra nĩguo gwĩthemana na ikuũ makĩria. Hata kuna kijana mwingine aliponea chupuchupu hapa kwa, alianguka lakini hakukufa. Sasa tunataka kama ni hii serikali ya msitu wa fence hii 4 juu sasa tusuie hiyo majali ya kuanguka kwa mto. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kangaita kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.